Kiganda gĩa cukari kĩa Mumias kaunti-ini ya Kakamega gikoretwo gitari na uguni o wothe kuri muingi kuma riria kĩahagũkire ũndũ ũrĩa wacokire uthii wa nambere kaunti-ini ĩno. No rĩu atongoria ngũrani kaunti-ini ĩno nĩmarĩtie na mũgambo ũmwe wa kũnyita mbaru gavana Wycliffe Oparanya harĩ kuriukia kĩganda kĩu. Matongoretio nĩ mũmbunge wa Mumias ya irathĩro Benjamin Waciari, Bernard Shinali wa Ikoromani na seneta Naomi Shinyonga nimaugite ati kĩganda gĩkĩ kĩagĩrĩire gũtigwo moko-inĩ ma thirikari ya kaunti. 100% mia kwa mia mimi nakuunga kwa maneno ya Mumias Sugar Company. Hata kama ni kufa tukufe kama tunapigia nia hiyo kiwanda ya Mumias Sugar Company isiende na mikora ile tumepata hapa kama managers. Hii nafasi unapea watu wa Kakamega ili hii company irudishe economy ya Kakamega County. Mwena-inĩ wake gavana Oparanya nĩ akinyĩrĩirie ndegũcoka na thahari kũgacĩrithia kĩganda gĩkĩ, akiuga nĩkĩo gĩcũngĩrĩire ngaĩ hamwe na wa Matungu gũkũ nake county commissioner akĩũria atongoria ya kũrũmĩrĩra watho harĩ kwĩgwatĩra kĩganda gĩkĩ. Kama county hatuwezi kusimama tukiangalia kama hiyo factory mali yake inaporwa. Hawa matajiri unawaona hapa, wenye hoteli, nyumba kubwa unaziona hapa, kuna mchango wa Mumias Sugar. Nayo ndeto ĩgiĩ ũhagũku wa ũgitĩri mwena wa Matungu, atongoria aya nĩmorĩtie honge cia ũgitĩri kũgacĩrithia ũgitĩri mwena ũcio kũrĩa rĩu thayũ wambĩrĩirie gũcokereria. Tumepeleka ofisa wa usalama huko, tumepeleka vikosi vya GSU pale na patroli inaendelea katika kila kijiji. Rĩu mwĩhoko wa aikari nĩ atĩ ciĩranĩro ici cia atongoria nĩ ikũrutithio wĩra nĩguo gũcokereria riri wa kĩganda kĩa Mumias. Handũ-inĩ ha Kameme TV mohoro Gĩtaũ, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.